Edday'S ni umwe wa arĩa meyumĩrĩtie na gũkorwo congratulate Nyoks Wakata on her newborn baby. Edday'S ni akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri kana a congratulatory message kũrĩ Nyoks Wakata agĩkũngũĩra gakenge gake. Na oho ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa Edday akorirwo akĩrekereria, Edday ni akorirwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ having another child. Edday akiumbũra na gũkorwo akiuga kana hihi no akorwo akĩenda mwana ũngĩ. Na Edday akorirwo akĩra Nyoks Wakata atĩ she had warned her ũhoro wĩgiĩ njũgũ iria Nyoks akĩendagia, na Edday agĩkorwo akiuga atĩ ndangĩenda gũkorwo akĩhutia njũgũ icio ona hanini angĩkorwo maumĩrĩra nĩmo maya, angĩkorwo maumĩrĩra no gũkorwo agĩtanahĩrwo na kana kangĩ, then ndekwenda njũgũ icio ona hanini, ndekwenda gũciĩhutia angĩkorwo kũu nĩkuo gũgũcũngĩrĩria akorwo agĩtanahĩrwo na kana kangĩ. Edday akĩonania atĩ ndena mũbango wa gũkorwo akĩgĩa kana kangĩ, na koguo agĩkĩra Nyoks Wakata atĩ ni akorirwo akĩmũkania na gũkorwo akĩmũwarn against consuming her own njũgũs, agĩkĩra Nyoks rĩu nĩ akĩone maumĩrĩra tondũ Nyoks nĩ agĩtanahĩirwo na kana kangĩ. Na Edday agĩkiuga icio njũgũ ndegũcienda. Edday agĩkiuga ndena mũbango wa gũkorwo kana ndarenda gũkorwo agĩtanahĩrwo na kana kangĩ. Arĩ ndũmĩrĩri ya Edday'S agĩkĩra Nyoks atĩ wagĩrĩirwo ma icio ndingĩhutia angĩkorwo maya nĩmo maumĩrĩra, niĩ no kaũkĩ ndĩgĩraga. Nyoks Wakata tata congratulations once more. Edday agĩcongratulate Nyoks Wakata na oho agĩkĩmwĩra icio njũgũ ndegũcienda tondũ ndarakĩenda kana kangĩ. But for Nyoks Wakata, Edday akĩmũcongratulate on her newborn, no agakiuga aca ndekwenda kana kangĩ, na koguo icio njũgũ cia Nyoks ndegũcienda, no kaũkĩ tu arĩgĩraga. Arĩ ndũmĩrĩri ya Edday'S reacting to the good news na gũkorwo agĩcongratulate Nyoks Wakata on her newborn, no Edday agĩkiuga aca she does not intend to be having another baby, na koguo njũgũ cia Nyoks Wakata nĩ egũciĩthema mũno tondũ nĩ akĩona maumĩrĩra macio. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.